Thiko imwe tu thutha wa mbunge ya Senate kũgĩa na ũiguano wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna, rĩu ũteti wa BBI ũronekana tarĩ guo gũthondeka ũteti wa matukũ marĩa magũka, amu kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga, augĩte atĩ rĩu muoroto wa Akenya ũbatiĩ nĩ kũrorererio harĩ riboti ya BBI. Raila augĩte atĩ kũgerera BBI mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩkoragwo gĩgĩtũmwo thĩinĩ wa kaunti nĩ ũkuongerereka kuma gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 35 harĩ igana. No harĩ kĩrĩa kĩonanĩtie ũhotekeku wa gũkorwo riboti ĩno nĩ gũtũngio ũregani mũnene ũrĩa warĩ seneta wa Machakos Johnson Muthama na ũrĩa nĩ ũmwe wa arũmĩrĩri mũnini wa President William Ruto, augĩte nĩ eharĩirie kwambĩka kampeni ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mogarũrũku ma gĩgatiba ma gũtabanio. Na kama tutatembea hiyo barabara, mimi nawaambia wajipange, wajipange hawa. Kama mpinzani wetu atakuwa ndugu yangu Raila Amolo Odinga, mimi hakuna mpira ninafurahia kama hiyo. Hiyo ni ya Barcelona na timu nyingine kutoka kwenye manjano. Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na itanya o rĩothe rĩa mogarũrũku ma gĩgatiba, akiuga atĩ mahinda maya mabataro ma Akenya nĩmo mabatiĩ nĩ kũrũmbũiyo. Mũrũgamo ũyũ ũgĩthiĩ mũgarũ na wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrĩa ugĩte rĩu ihinda nĩ rĩkinyu rĩa bũrũri kũrũnga watho harĩa ũngĩkorwo ũrĩ na mageca. Kenya ni nchi maskini na haina hiyo nafasi. Kwa hivyo mimi nitapinga BBI chini na juu. Ũteti wa BBI ũkoretwo ũcũngĩrĩirie mĩrũgamo ngũrani gatagatĩ ga atongoria ona nginyagia kaunti-inĩ, na kwa mũhiano kaunti ya Tharaka Nithi ũteti wa kũnyita mbaru President Uhuru Muigai wa Kenyatta ũronekana gũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a, na gĩkundi gĩa atongoria mwena ũyũ gĩkiuga atĩ nĩ gũkoretwo na gwĩkururia kwa ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa umanĩte na gavana wa kaunti ĩno Mũthomi Njoki gwĩkuruhania na mũnini wa President William Ruto. The residents of Tharaka Nithi County acknowledge the development project by His Excellency Uhuru Kenyatta that have placed the county at advantage and competitive level with the other counties. Sisi tuko nyuma ya President Uhuru Muigai Kenyatta. Tumeona akona roho kubwa ya kufanyia Wakenya kazi. Nĩgũkoretwo na ngũrani ya kĩmeciria ĩgiĩ ngarama ya gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba, na Raila nĩ erĩgĩte kuuga atĩ no ciringi bilioni 2 cibataranĩtie ona gũtuĩka kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte ciringi bilioni 10 nĩcio cigũbatarania. Rĩu Akenya magĩeterera kuona ũrĩa ũteti ũkwĩgario. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.